Thutha wa ciĩko cia ũici wa mahiũ gĩcigo-inĩ kĩa Engineer kaunti-inĩ ya Nyandarua kuongerereka na njĩra nene, maabitha a borithi mũthenya ũmũthĩ nĩ matabanire birigiceni ya gũthana na andũ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Birigiceni ĩno nĩ ihithũrire kĩmamo kĩrĩa icia makoretwo makĩhitha mahiũ maya. County Commissioner wa kaunti ĩno Boas Cherutich akiuga icia makoretwo magĩthĩnja mahiũ maya gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa mũndũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kuona nyama ici itikoragwo igĩthũrimwo. Tumeweka askari wetu timamu ili kuweza kunaza hiyo katela ambayo imekuwa ikisumbua kwa wizi ya ng'ombe katika Nyandarua County. Agĩkĩra ũira ũhoro County Commander wa kaunti ĩno Gideon Ngumi augĩte nĩ maikirie ngono andũ erĩ arĩa marerĩkana nĩo makoretwo magitongoria matunia nyanake ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania ciĩko ici. We have the exhibits here, is just processing the evidence and we take the culprits to court. Kũringana na Pirisira wa Njirũ ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahiũ mao maraiyĩtwo, augĩte na hotire gũkũrana njũa cia ng'ombe ciake 14 ciraiyĩtwo. Mũriũ wake Thomas Ngaruya akiuga nyina akoretwo akĩgerera ihinda iritũ kuona mahiũ maya nĩmo mararĩ ũteithio wake. Na rĩu ng'ombe icio ciakwa nĩ ndona njũa ciacio ciothe nĩ nguo gũtirĩ muoyo. Tumepata kumbe zote ng'ombe 14 zilikuwa zimechinjwa. Na ni huzuni na tujui tutafanya namna gani. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morire maabitha ũgitĩri gũtabania ũthuthuria na gũikia ngono andũ arĩa othe marakuruhanio na ũici wa mahiũ maya nĩguo mahote kũrĩhwo hathara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngugi wa Gatua.